Maundu maria muraiguaga. Itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi megwĩkinyĩtie marĩ na wetereri mũnene wa gũthikĩrĩria ũrĩa thũgũrĩ ya macani yao ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Ũyũ arĩ mũcemanio wao wa mbere wa o mwaka thutha wa mĩcemanio ya o mwaka gũkorwo ĩrũgamĩtio nĩ igoti, cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩ hau kabere. Tondu aria auditor makorire ona auditor Arĩmi makĩambĩrĩria na kũheana mateta mao megiĩ sacco ya Green Feather ĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria o ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa bataraitha. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, Greenland Feather tũthiaga tũgakua mbeca tũgacoka tũgacokia. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ dividend ĩrĩa ngiuma kwĩ Green Feather tũheo rĩ ĩthiaga kũ? In any the bank or any institution, at the end of the at the end of the day nĩ ũheagwo kanyamu. Greenland Feather ĩno itũ rĩ, mbeca ici ĩtũheaga rĩ, dividend tũtionaga, tũtikĩgote shares. Reke gũtũcereria bataraica ya reitharaithi tondu ĩna goro mũno, tondu ĩtĩragũrĩka ta rĩu ĩnĩ 4,000. Kũringana na arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho kwa ihinda rĩrĩ, itinga rĩrĩ rĩa Mũnunga nĩrĩo rĩtongoretie harĩ wendia wa macani thoko-inĩ ya Mombatha, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ marendia ndora 3.5 harĩ kiro ya macani, na ũguo bonathi ya mwaka ũyũ arĩmi megũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega. So far nĩ tũhotete kũ realize bei njega mũno thoko itũ, tũgakorwo tũkĩndu 3.3 up to 3.6 dollars per kg, na tũgakorwo twĩna uptake macani ma Mũnunga especially we have an uptake ya 93% macani kũrĩa thoko-inĩ, ũguo tũtirakorwo na macani marĩkara stores maitũ maroka mathiĩte thoko, na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gwĩtĩĩra. No maya mothe macũngĩrio nĩ mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi sekta-inĩ ĩno, rĩu magĩcokeria thirikari ngatho. So nĩ tũracokia ngatho the whole of Kirinyaga as zone 5 nĩ ũndũ maũndũ nĩ maroka wega, mbeca tũramarĩha tene na no twetereire bonus njega nĩ ũndũ nĩ tũrendia macani na 3.45 dollars. Na kuona arĩmi nĩo makoretwo magĩthiĩ hathara ya gharama ĩrĩa ĩrarehwo nĩ macira marĩa marĩ magoti-inĩ, rĩu ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ arũgamĩrĩri marĩ hau kabere kweheria macira maya. Nĩ tũmerĩte mamere mahote kũ withdraw all the court cases nĩkĩo tũhote kũruta wĩra tũtarĩ na interference. Nĩ matũhe time tũhote kũruta wĩra na njĩra njega na akũria nĩ mekuona matunda ma wĩra wao. Ona thengia ya macira marĩa makoretwo magoti-inĩ gatagatĩ ka arĩmi a macani na arũgamĩrĩri arĩa marĩ hau kabere na kũhotomia wendia wa macani, mwaka ũyũ mũrĩmi wa macani erĩirwo kwamũkĩra marĩhi mega ma bonathi kũrũmĩrĩra kũrehwo kwa mawatho merũ nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.